Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na ihinda rĩngĩ tũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Reke itũhoe. Awa mwega na mũthingu nĩ twoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka watũhe Jehova. Tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku theru nĩgetha warie na ithuĩ, ũthikĩrĩrie mabataro maitũ na tũgoce na tũkwambararie Jehova. Tũhoya wa mũthingu tũke kĩambĩrĩria kĩega gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro Jehova. Maũndũ marĩa mothe tũgĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova matuĩke magũkũgocithia. Tũma roho waku mũtheru akorwo gatagatĩ gaitũ Jehova Ngai, na ũreke tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra Jehova Ngai, na tũkiuma Ngai tũtikaume ũrĩa tũingĩrire wa mũthingu. Gĩtũrathime no twĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na kũina rwĩmbo namba 10 ici njerũ na namba 7 iria ngũrũ. agĩtonya marikabu na ruo rũhuho rũgĩtuĩka nao makĩgegeara mũno na ngoro ciao. Tũcokere. Akĩmathengerera agĩtonya marikabu na ruo rũhuho rũgĩtuĩka nao makĩgegeara mũno na ngoro ciao. Nĩ kahinda kangĩ tũgũthiĩ mbere ya Ngai na gũtongorio nĩ praise and worship twĩitũrũre mbere ya Ngai. Karibuni. Bwana asifiwe.
Tupigie mbona makofi tumshangilie. Tugoce Ngai na rwimbo. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire na gutikagea gutire. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire na gutikagea gutire. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire na gutikagea gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire na gutire. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire Ngai ugitawe. Gutire na gutikagea
Ngai ututhamakĩire, nĩ Ngai ũtũrĩithĩtie. Ũgooci wothe na gĩtĩo nĩ kũrĩ rĩĩtwa rĩake. Haha tũkinyĩte gũkuĩte guoko kwa Jehova. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire gũtĩĩo, Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire kwambarario, Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ agĩrĩire gũtũũrĩrwo nĩ ithuĩ. He is worthy of our praises. He is worthy of all the glory and honor. There is none like him. Nĩ wagĩrĩire Ngai, we mũnene nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwenda. Ũgooci wothe na riri na gĩtĩo nĩ kũrĩ we. You are worthy, Jesus. You are worthy, Lord. You are worthy, King of all the kings. There is none like you, Jesus. Hallelujah.
twagĩrĩire rũcinĩ rwega tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova wa matu-inĩ tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia ona tũkĩnyihia mũno mbere ya gĩtĩ kĩu kĩa ũthamaki. Ngai witũ thengio tondũ nĩ ũtuonete Mwathani ũrĩa tũranĩtwo nawe, na nĩkĩo Ngai witũ ũrenda tũgũcokerera ihinda rĩrĩ tũgakĩhera mũno mehia maitũ rũcinĩ rwega. Ta kanitha Ngai witũ ona ta mũndũ individual Mwathani nĩ ndehete mehia macio mothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru. Tũkĩenda Ngai witũ tũrekere tondũ ithuĩ tũrĩ o ciana ciaku. Niwe watũmbire na mũhiano waku Ngai witũ, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũmba mũndũ kũhanana nĩguo akwĩhie. Nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku Baba, tũnyihĩte mũno, tũrĩ na maithori ma mwĩrĩ na ma ngoro Baba. Tũkĩenda Ngai witũ ũrekeri waku, na tondũ Ngai witũ nĩ ũratwĩra twakũhoya mũhera Mwathani twĩtĩkĩtie nĩ ũrĩtũrekagĩra. Ũguo nĩguo twetĩkia Ngai witũ nĩ ũtũrekerete, na nĩguo Baba marĩa mothe tũkwaranĩria nawe ũtuĩke Ngai witũ wa gũtwĩkĩra. Tigũgwatha Ngai witũ no nĩ tha ciaku na wendo waku. Thengio Mwathani, nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Tũrĩ ta kanitha Mwathani, members Mwathani, ona tũrĩ ta elders Mwathani na deacons Mwathani, ona Ngai witũ ma reverend. Tukimenya Ngai witũ harĩa tũkinyĩte tiga nĩ tha ciaku Baba ũngĩrĩ gũtũng'aũrania na thĩ, no tondũ nĩ ũtũheaga the second chance. Mwathani nĩ tũrakũhoya, na ithuĩ Ngai witũ tũthiage ta wendo waku. Nĩ wega Ngai witũ nĩ kuma rũcinĩ ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ. Nĩ tuonete ũtugi waku wa magegania Ngai witũ, tondũ twaranĩte ona ithuĩ na mũbango ũrĩa Ngai witũ wendete. Tũngĩhũthĩra hinya witũ Mwathani gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota, no tũrerekereria roho waku mũtheru, nawe Ngai witũ ũkorwo at the midst of us all, na nĩguo Ngai witũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke mogoci waku. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ministry ĩno Ngai witũ waheanire, kanitha waku ũrĩa watũheire nĩguo tuonage rĩũrĩro Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa thĩ yahana ta ĩratũng'aũrania. Tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩ tũgĩaga hinya na tũkagĩa thayũ, na nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai witũ o ũrĩa wothe umagarĩte na agoka Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩaku arenda Ngai witũ kũihũrĩrĩrwo nĩwe na kũrathimwo nĩwe Ngai witũ, na kũrekerwo marĩa mothe tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie. Amu tũngiuga tũtirehia tũtingĩkorwo tũrĩ na ũrĩa tũrĩ naguo mathĩinĩ witũ. Tũngĩkorwo tũkĩendera ũndũ mũnene Baba na hatirĩ no tũhũ mũtheri. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwega, tũiguĩre tha Mwathani, tũrekere Mwathani nĩ tũkwĩhĩtie, na nĩkĩo Ngai witũ maũndũ marĩa tũrona Mwathani na tũkamaigua na tũkamathiĩra experience Mwathani. Ngai witũ nĩ ũndũ wa wĩhia witũ, tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu, na nokĩo ũratũreheire mũrũguo Jesu Kristo, na aratuĩka wa kwambwo mũtĩ igũrũ, na nĩguo tũtherie mehia maitũ, na nĩ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩra kwĩrira na kũhera mehia. Ithuĩ Baba Ngai witũ nĩ tũrakũhoya tũteithie kwĩrira na kũriganĩrwo nĩ marĩa Ngai witũ twĩkĩte, no tũrũthĩrĩrie mbere, tondũ nĩwe ũratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ Baba nĩ wĩ mbere itũ, na arĩa othe makwĩhoka Mwathani wĩ mbere itũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana. Nĩ thengio Mwathani tondũ no ũgũtwarana na ithuĩ mahinda maya. Thengio Mwathani nĩ ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa service ĩno yambĩrĩria ya Gĩkũyũ Mwathani. Ngai witũ twarana na ithuĩ maũndũ marĩa mothe Ngai witũ kwenda twĩke. Baba tũhotithio nĩ hinya waku, na roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ ritũ. Maũndũ mothe makwanĩrĩrwo Baba reke tũmenyitĩre Baba na tũmeke o ta ũrĩa Ngai witũ tũgũtarĩrio na tũkwĩrwo, na nĩguo Ngai witũ ũhotani waku woneke. Nĩ wega Mwathani, tũkĩiga kanitha witũ mbere yaku, tũrahoya riri waku, tũkahoya Ngai witũ kwĩyaũra marĩa mothe tũngĩkorwo tũtitikĩte ma gũkũ thĩ, na nĩguo Ngai witũ twĩkuĩre mũtharaba ũcio waku Ngai Jesu Kristo, o ũcio ũrakuire ihinda rĩrĩ Mwathani nĩrĩo ũranyarirĩka Baba, na nĩguo tũhonokie kuma kũrĩ thĩ.
tuteithio mundu o mundu gwikuira mutharaba wake, na niguo Ngai witu tutwarane nawe. Ni wega Ngai witu ni undu wa bururi witu watuheire wa Kenya. Ni utuhete Ngai witu bururi mwega, bururi wi buthi muingi, bururi wi irio. Ngai witu ona uri mai ihinda riri ni turarigwo Ngai witu, kai hihi tuthiete na njira iriku, tondu no kwarite na ni turetikia ati ti theru baba, tondu riua ni riaku na ithuĩ tũrĩ aku Mwathani. Ni uratwirire ona kuri mahandaga na riua na makagetha. Ngai witu ona ithuĩ ni tukugetha twetikia, na ni tuhandite Mwathani. Tuteithie kumirania ngoro nawe, tondu gutiramakania maria mekuo. Inegene riria riri guku Ngai witu ona ni riratuma Jehova wa matu-ini uturire Mwathani. Ni turakuhoya Ngai witu uteithia atongoria itu Mwathani aria watwathurire, no kimaitiriria maguta makucokerere na makugarurukire baba, na niguo bururi witu tuike wa kuhona. Tukihoera uria munene muno Ngai witu, the head of state Mwathani, ona cabinet yake ona munini wake baba, reke magwe maru-ini. Daudi Ngai witu ni araugire andu othe Ngai witu mehumbe makunia na marire mehia mao makuhoe. Ona riu kungikinya Ngai witu ni kwihumba tukwihumba makunia na twihake muhu Ngai witu, na niguo baba wonekane thiini wa bururi uyu Mwathani. Ngai witu no tugwathika. Oi Ngai witu ringwo ni tha ni undu wa njiarwa iria itoi undu ona uriku, ciana cia ngenge iraheroro uguo tuhu ni undu wa mehia maitu Mwathani. Tukiriririe Ngai witu, turekere tuiguire tha Jehova, tuiguire tha bururi Mwathani. Ona ni ugutuhe mbura ya iguru tondu ni utwendete, ni tuonete dalili yacio ya mbura Mwathani, na ni ugutuhe tondu ihinda riaku nirio riagirire. Tukiriririe kuhoya Ngai na gugweterera, tondu aria magwetagirira matiuragwo ni hinya. Ni wega baba rucini rwega ni undu wa mutaratara uria wi thiini wa service ino ya umuthi. Ni turi Ngai witu na aria magutuhe kiugo na uria ugutuhe kiugo giaku Mwathani, tukamuneana moko-ini maku Jehova. Ngai witu mwamurite Jehova wa matu-ini ahana ucoro Mwathani, ukamwikira ciugo ciaku thiini, na niguo Ngai witu ahuhe coro Mwathani, na uria ukuigua Mwathani no arihonoka. Reke Ngai witu akirute wira uria muhete, na ithuĩ tutuike akuihuririrwo ni kiugo giaku githeru. Ni thengiu Mwathani, tondu nduri watiganiria aria manakuhoya na manaroho weru-ini. Ni umagitagira ona ukamehereria Ngai witu mihinga yothe, na ugatema njũĩ kuria Ngai witu gutari rung'uri-ini. Baba, ni ihoya ria witikio twahoya rucini rwega, tukineana moko-ini maku na ciana citu Mwathani. Ngai witu ona aria Mwathani makomete mathibitari ni turamaririkana na njira ya mwanya. Ngai witu ni kuri mataremenya. Ngai witu kungikinya hindi yao ni kinyite ya kuma thino, reke ngoro ciao Mwathani itikorwo ni hinya. We Ngai witu meke wega, no meke wega Jehova wa matu-ini, umehererie ruo Ngai witu, na ni tha ciaku na wendo waku tigugwatha. Ngai witu na waria makuhona, reke maume kuu magwitikitie na mukwihokete. Ona ni kuri o angi mari thiini wa nyumba ino yaku Ngai witu, mari ona mucayo wa mwiri. Baba, we watamburukirie guoko gwaku no kihutia aria magukayagira no kamahonia. Riu nirio ihoya ria rucini rwega baba, tamburukia guoko gwaku kuri o mundu wothe uracaya haria haratura, no tuike wa kumwika wega na kumuhonia, na akiuma guku Ngai witu akuone na uge Ngai witu ni wonekanite iguru ria muturire wake, tondu wi Ngai utericukagwo na Ngai wikaga maundu mothe ari na wihokeku. Ni tukwineana rucini rwega, tukimenya Ngai witu niwe murithia witu, na nowe Ngai witu muturori mahinda mothe hindi iria tuorwo ni hinya. Ni ukaga ugatuoya na ugatwambararia, twerekereria guoko-ini gwaku kuu kuri hinya muingi na tha nyingi. Na ndahoya uguo njitikitie baba, ni ukuigua na ni ugutwikira, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia. Amen. Ithe witu uri iguru, thamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi,
o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen, amen. Reke tu appreciate. Tuma appreciate wega, nĩ maruta wĩra mwega, nĩ matũtwarithia wega, tũgĩitũrũra mbere ya Ngai. Ihinda rĩrĩ tũkũigua ikundi tiganĩte ikĩgatha Mwathani, na tũkwambĩrĩrio nĩ Health Board, na Health ĩkĩina Mũkami wĩharĩrie, Praise and Worship, na tũkũrĩkia na kwaya. Health Board. Tũtirĩ aingĩ mũno, koguo no mũtũinithie. I am a
nikipata yote, mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia, mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia. Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine, jina Yesu likitajwa nainama, Wakati wa dhiki wewe niwe faraja, wakati wa kilio wewe niwe furaha. Unanijua Baba, siwezi jificha, macho yako Baba yako kila pahali. Jina lako Yesu limeshinda yote. Nikipata Yesu nimepata yote, mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia, mkate wa uzima, mfalme wa amani, nuru ya dunia. Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine, jina Yesu likitajwa nainama. Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine, jina Yesu likitajwa nainama. Praise and worship. Bwana asifiwe. Tengenezei wadhali. Bwana asifiwe. Kanisa nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen ambayo imejaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen yodeli na Ngai. Deda amen ye na Ngai moige. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kafago kena gawethini wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kole na ndume gwiciragia manatanyite kora rucini ruru umuthi no matinokira. Kole na ndu maremereirwo ni ndwari mathibitari-ini no ithuĩ Ngai nĩatwĩkĩte atĩa? Nĩatũhete ũgima wa mwĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo twakinya nyũmba-inĩ ya Ngai tukagĩa na gĩkeno tukauga no Ngai handũ marauga kiuga Mose agocwo. Ndarauga Mwathani agocwo. Tiniĩ ndĩrauga agocwo. Ndĩrauga Mwathani arogocwo. Koguo tuge amen nhaija. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen, amen. Njĩtagwo Moses Odhiambo na ndĩ mũhonoku. Nyinaga ndĩ mũhonoku. Ndugatagĩra Ngai ndĩ mũhonoku. Nĩ tondũ kũhonoka no kuo kwega. Ũgĩtungatĩra Ngai ũgatungataga Ngai wĩ mũhonoku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Hallelujah. My soul magnify the Lord, and my spirit
praises his name. Even death will not hold him captive, 'cause even in the grave he was gone, 'cause even in the grave he was gone. My soul magnifies the Lord, and my spirit praises his name. Even death could not hold him captive, 'cause even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave he was gone. My soul magnifies the Lord, and my spirit oh praises his name. Even death could not hold him, 'cause even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave, oh hallelujah, my soul magnifies the Lord, and my spirit praises his name. Even death holy God, even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave oh he was gone. 'Cause even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave oh he was gone. 'Cause even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave, even in the grave, 'cause even in the grave he was gone. 'Cause even in the grave he was gone. Even in my life he's gone. He's gone. Even in my life he's gone. He's gone. Even in my life he's gone. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Even in my life he's gone. He's gone. Hallelujah. My shining one.
Ngai amũrathime kwaya. Itakuwa siku ya salama, tuendapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tukisafiri njiani mwetu, tutasikuta shaka nyingi, bali tukifika mwisho hapo tutafurahi. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tuwe waamini na wanyofu, na tuhudumu kila siku, tutamwona kwake mbingu, hiyo ni utukufu. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, twende mbele kupata zawadi, ni karibu tumwona Yesu, milango itafunguka, tuingiapo mbingu. Tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumonapo Yesu, tutamshangilia Bwana, tuendapo mbinguni, itakuwa siku ya salama, tumonapo Yesu, tutamshangilia Bwana. Good. Thengio kwaya itu tu appreciate ari othe maina. Koina ni utungata, no ngoro wi hau no ine, no join kwaya, no join praise and worship. Ona ithuĩ he othigithe mũtũne ũrĩa tumanini. You are welcome nigetha hĩndĩ ĩngĩ tũkaina tũrĩ aingĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩhoerwo ciana na gũtwarwo ciana citũ igũtwarwo mbere ya Ngai nĩ Elder Joyce. Twana twatene nĩ twatwarĩirwo Jesu. Watoto na Yesu akimangania na
nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Watoto tuharakishe. Bwana asifiwe. Ciana igĩũkaga mũthĩ nĩ kwenda kwariria ciari hanini, sababu ithuĩ twĩhokeirio ciana ici nĩ Mwathani na tũhete ciũke moko-inĩ maitũ cirĩ kĩrathimo, na Mwathani he handũ aratũririkanagia mũthenya ũngĩ atĩ we ũnengereirie mwana waku kĩ, kanona aya matarĩ maraneneha rĩ, nĩkĩ ũramanengereria? Nĩ ũramanengereria? Ithuĩ nĩ twanengereirio kĩndũ kĩega nĩ aciari. Like me, no ndirikane atĩ aciari akwa, ona baba angĩakorirwo ndegũthi kanitha, atũhũraga rũcinĩ tũthiĩ church school, tondũ nĩ amenyaga nĩkĩ aratũtwara kũu tũthiĩ tũkagĩe. Bwana asifiwe. So ndĩ maciaro ma baba mũthenya wa ũmũthĩ na mami, kĩrĩa mahandire thĩinĩ wakwa. We wĩ mũciari wĩ hau ũrahanda kĩ harĩ mwana waku? Ithuĩ tũtuĩkĩte tũrathi na ciana citũ cigakene, tũgagĩcitwara kũrĩa tũgũthio na ithuĩ, na nĩ nguga tũkanyuagĩra njohi harĩa tũrĩ aciari, nacio ciana citũ igacuhaga haha. Nĩ irona? Ithuĩ itirona? Ithuĩ tũrĩ aciari ona nĩ tũragũra wine na tũkaiga nyũmba na tũkanyuagĩra kũu, ciana citũ ikĩonaga. Bwana asifiwe. Nake akũraingĩra maũndũ-inĩ macio rĩ, ũgũtũra nawe wĩkĩte atĩa? Ũhoyaga nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Na nĩwe wahandire kĩndũ kĩrĩkũ? Ĩko mwana ũcio wamũhandire kũmuonia atĩ he thaa cia mahoya tũhoyagĩra haha, twĩkaga ũũ, tũthomaga kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ. Mwana ũcio noguo angĩkũra, tondũ nĩ kiugo kĩroiga atĩ tuonie ciana citũ njĩra ya Mwathani, na ona ciakũra itigeka atĩa? Harĩa tũbĩrĩte tũherere Ngai. Bwana asifiwe. Na ithuĩ tũrarera thaa ici twĩtĩkĩre kwĩrutanĩria kũhanda maũndũ mega, na tũreke ciana citũ cione maũndũ mega marĩa tũreka, tondũ ona tũrarumanĩra nyũmba ciana ikĩiguaga, mũthuri na mũtumia magokanĩrĩra na njĩra ciana citũ ikĩonaga, ikĩiguaga, igatu ũguo nĩguo mĩciĩ ĩkoragwo. Ngai witũ atũteithie gũcenjia nĩgetha tũnengererie ciana ici kĩndũ kĩega kĩrĩa nacio ikanengereria rũciaro rũu rũngĩ rũroka. Bwana asifiwe. Tusimame na ndio tuombe. Tunataka kuomba, tufunge macho ndio tuombe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũgũkũnyihĩra mũno Mwathani, na nĩ tũgũgũtĩĩa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tũkambararia rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, tũkoiga wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Twĩ mbere-inĩ yaku ta aciari nĩ tũroka gũgũcokeria ngatho, Mũthamaki wa muoyo, nĩ ũndũ wa iheo cia magegania iria ũtũhete o mũndũ. Jehova Ngai, ũgatũhe arĩ kĩrathimo na gĩkeno, na Ngai ithe wa muoyo ũgatwĩhokeria na nĩgetha tũkũrerere. Nĩ tũkũnyiha mũno tũrĩ aciari mbere-inĩ yaku tũkĩhera maũru marĩa mothe Ngai twĩkĩte, ciana ici ikĩonaga na tũkamakinyĩrĩria Mũthamaki. Jehova Ngai, tũrahoya kũrekerwo nĩwe, tũrahoya Jehova Ngai gũtherio nĩwe, nĩgetha twĩtĩkĩrĩkane, nĩgetha ũndũ wothe tũrĩaragia igũrũ rĩa ciana citũ, Jehova Ngai ũgatuĩka wa gũgũkinyĩrĩra na mũnungo mwega. Twakĩmarathima tũrĩ aciari Mwathani, na twaiga maũndũ marĩa mothe Ngai mangĩkorwo maingĩrĩtio thĩinĩ wao nĩ mũcukani, Jehova Ngai mangĩrohuka thĩinĩ wao, ta ũrĩa kiugo gĩaku ugĩte thĩinĩ wa Mathayo 15, Ngai ithe witũ atĩ kĩrĩa gĩothe ũtahandĩte nĩ gĩgũtuĩka gĩa kũmunyũka. Kĩrĩa gĩothe gĩtahandĩtwo thĩinĩ wa ciana citũ tũrakĩrathĩra rũcinĩ rwa mũthĩ kũmunyũka na kwaga hinya in Jesus mighty name. Tũkahoya Roho waku mũtheru
amahururukire na njira nene. Roho ryo mateithagia kwimenya na gwitaukwo. Roho ryo convincaga andu kumenya mehia kuri aria Jehova Ngai anene. Roho wa Mwathani angiro mateithia kwimenya na nigetha magucokerere. Aya twamahoera roho waku aturia matongoretie Mwathani. Aya megukwo na aria matari guku muthamaki Ngai. Tuigaya matikora ni uthamaki waku Ngai. Kugwa ati aciari ao ni mamonereirie njira no njega. Twahoya kiria mekuhandwo Mwathani giture Ngai kiri uteithio miturire-ini yao riu nginya tene na tene. Mathomo-ini mao ni twamarathima riuga magarire-ini yao magithie cukuru Jehova Ngai magithaka magika maundu mothe ona riria makomete. Twahoya urithio na ugitiri waku Ngai hata uria tuhoirwo rucini rwa muthi tuigaya Mwathani Ngai ithe witu aya tutikamathika in Jesus mighty name. Ni megutura nginya maiganie toria Psalms 91 wiroiga muthamaki ati tugutura nginya tuiganie. Wi Ngai munene gutiri ungitawe. Ni twaruma premature death in this church in Jesus mighty name. We worship you, O Lord, and we glorify your name. You are great and there's none like you. Twakimarathima Ngai ona magithie guthoma muthamaki kiria mekubundithio reke guture fresh in their mind. For we pray this believing and trusting in Jesus mighty name. Amen. You are blessed of the Lord. Amen. Ciana citũ igithie kirathi reke twiharirie nigetha tuthikiririe maundu maria mari mbere itu tukianirirwo ni our registrar. Mwathani agocwo. Kanisa Bwana asifiwe. Kai tutari akenu gukorwo nyumba-ini ya Ngai. Turi akenu. Reke ituge kugocwo na thauti nene. Bwana asifiwe. Amen. Ni muthenya mwega Ngai atuhete. Uri muthenya wa 12 wa mweri wa gatatu 2023. Tukauga ni Ngai ni wega ni gutuiga muoyo. Ni ndarugama haha ithenya-ini ria registrar wa kanitha Elder Toro. Uri utari hakuhi na ithu muthenya wa umuthi arathomera kuria kanitha wa Milele Church Mombasa mena Elder Kabiru na ni maheanire ngeithi ciao. Ni mwaciamukira mena thayo matire na uru tugacokia ngatho. Ndenda kwamba tumenya kana turi na ageni gatagati-ini gaitu. Kwina mugeni utucereire muthenya wa umuthi ni rita ria mbere guka nyumba-ini ino ya Ngai tumumenye. Ndona ta tutari na mugeni ni hari. Hena mugeni umwe. Karibu sana mugeni witu. Tunapenda wageni sana. Karibu sana na ungiko ukita gucera twara ngeithi ciitu cia Membley PCA na wako ukite tuhoyage hamwe ni tungihoya uke tuone after the service vestry twikoragwo mwena uyu ngithiururuka uguo ni ugutukora na tuhote kumenyana wega na tumenya tukuhota kuhoya hamwe. Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi turatongorio ni gikundi kia Health Board na ndirona ni matutwarite wega kuma first service na riu nginya riu reke itumahurire ruhi. Ngai wa muoyo amarathime muno magitungata ni akirathimo kuri ithuĩ. Tukauga kiumia giki kingi kiroka tugatongorio ni PCEA Membley School nio magatutongoria reke itumaige mahoya-ini makihariria nigetha tugoka turathimwo hamwe na njuge ono hamwe Sunday ni tugakorwo na giathi tugakorwo na metha ya Mwathani koguo reke ituharirie ngoro citu gugoka turi metha ya Mwathani igakorwo between service ya Githungu na ya Gikuyu koguo mugoka tene hanini nigetha tuhote kuria metha hamwe. Muthenya wa umuthi ni hari members makwenda gucokia ngatho akuma Flyover District family ya Mr and Mrs Tonje ni marenda gucokia ngatho nyingi muno gwe kanitha ni ria twarugamire nao hindi ria mwana wao witagwo Jerry mekaga hiki tariki 4 mweri uyu mena ngatho cia mwanya na ni matutumeire kandi thaka muno haha na rauga ati
uria basket ino ihana thaka uguo niguo marona tuhana na makauga ni makenetie na mukagegia ngoro yao na magacokia ngatho ni mwaciamukira na ni matuhete ni marehete kiheo nyumba-ini ya Ngai na ni twakiamukira. Districts no imwe heanite kuria maracemania neno ni atumaini ni maracemania umuthi thaa 10 na magucemania kwa Wagathuri ndeithia iretu yes Wagatharui kwa Wagatharui kuu ni kwa muracemania thaa 10 rekei mucemanie mugoce Ngai mwe hamwe ta district. Twina matangatho mangi twina Ruiru PCEA Ruiru Housing Cooperative Society ni mareta members ao makauga macemanie mweri 18 mweri uyu kuria PCEA Ruiru Town Church irathini kwanjia thaa 3 marua ni matume haha ungikore wa Ruiru PCEA Ruiru Housing Cooperative ni ukumenyithio mugathie thaa 3 na twina magi makuma PCEA Ruiru Sacco Society Limited na matumetwo kwi members othe aria Sacco mukamenyithia ati ni gukagia na annual general meeting mucemanio uria ucemanagio wa mwaka no gakorwo Saturday ya 25 o kou PCEA Ruiru Town School Grounds na guo ukanjia thaa 3 kwoguo aria mari members a Sacco yo ni muramenyithio mugathie ihinda riu. Ni turi na kimenyithia kia uhiki na ni ngugithoma uria twandikiirwo. Kurathimirwo uhiki. Mr. John Kangethe wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamiti ni ekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wake na mutumia wake Dorcas wa Bui Njoroge wa kanitha wa PCEA Membley Parish ya Kamiti. Kungikorwo kwi mundu uĩ kigiria kiho kigigiria andu acio eri marathimirwo uhiki wao ta uria kanitha wathanite ndari hingo atagirirwo ni kumbura uguo mbere ya muthenya wa uhiki. Uhiki ugakorwo PCEA Membley mweri 25 mweri wa gatatu 2023 muthe wa Jumamosi thaa 4 cia rucini. Riri nirio rianirira ria keri na ninguhoya couples acio twinao haha Dorcas and Mr. John Kangethe moke matunyite ugeni hindi ya kihiko kiao na Ngai wa moyo amurathime. Dorcas and John, karibuni sana. Good morning, church. Hamaretwa njĩtagwo John Kangethe. Ndĩna gĩkeno ngĩmũtangathĩra ũhiki wakwa ũrĩa ũgakorwo mweri 25 wa 3 mwaka-inĩ wa 2023. Ndamũkaribisha ũgeni ũhiki-inĩ ũcio na Ngai amũteithie hĩndĩ ĩrĩa mũgũkorwo mũkĩharĩria gũka. God bless you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Dorcas wa Mboi Njoroge Kangethe. Ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Ni ekite ngoro yakwa wega. Ndarugama haha ndimunyite ogeni o ringi uhiki-ini muthenya wa 25 ni tugakena muno twamuona na makeria mutunyitirire gucokeria Ngai ngatho even as we celebrate gukorwo twi kihiko-ini miaka 26. Ngai amurathime. Amen. Amen. Reke tumahoere makibanga uhiki. Thank you. Our registrar niguo tutangathira wega o mundu ni anyita haria he hake nigetha tutware utungata uyu wa Ngai witu na mbere na mucere ni twetirwo ni wega tunyitanire na umwe witu mundu ona andu a kanitha ya wena faction ni akenaga. Ngai amurathime. Ihinda riri ni tukuigua tugithomerwo mathomo maitu marumaniriire maria mekuma Mariko 6 kuma verse 45
na tugutongorio ni Mr. Paul Wanjohi na Madam Frida. Oh, sorry. Poleni sana. Nitukuoya muhothi tugitongorio ni Elder Esther. Sorry. Bwana asifiwe. Tuoe bahasha. Andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana Thanksgiving kana first fruit moke na nigetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Na no tũrũgame. Niwe twetereire we ũrĩkie. Wow. Rekei twĩtĩkie na tũhoe Ngai. Twanyiha mũno Mwathani, Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you Ngai witũ mwega nĩ ũndũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ. Jehova Ngai ũgatũhe kĩndũ gĩa kũrehe. Tũkĩmenyaga ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩtariĩ. No nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwaranaga na arĩa othe makwĩhokete. Ithuĩ twĩ nacio Mwathani nĩ wotũhete. Na rĩu arĩa nao Mwathani mangĩkorwo matarĩ na kĩndũ gĩa kũrehe Ngai. Twaithetha mũno Mwathani ũmaririkane na ũmatungatĩre. Naguo gocwo wothe ũgũcokerere twagũthaitha mũno. Nĩ wega Mwathani kũrĩ andũ meha nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 ona kana Thanksgiving or the first fruit of Father. Twagũthaitha Ngai witũ marathime ici matigithũkania na iria Ngai witũ mahete matigwo nacio ũrocirathima Mwathani. Naguo wĩra waku ũthiĩ na mbere narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai. Nĩ wega Mwathani twagũtĩa na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ mothe. Na rĩu twatwĩtĩkĩtie no watũigua wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ request deacons hena Gĩtothua South flyover Juda Tumaini Gariri Kiambu Road Macedonia Canaan Bethlehem Gĩtothua North Bethlehem Gĩtothua North Spring Valley Jerusalem Gĩthũngũri West Gĩthũngũri East Turugame Ejanipata umenilinda Baba nashukuru kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia nashukuru
Bwana asifiwe. Mũrathimwo nĩ Ngai kũrĩa mwaruta indo ici. Ngai amuongerere nyingĩ na Ngai athiĩ na mbere kũmwĩka wega. Thank you very much. Thank you Elder Esther, nĩ gũtũtwara wega na poleni nĩ hau tũkũrũgĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũigua mathoma maitũ kuma Mariko 3:45 to 52 tũgĩtongorio nĩ Mr. Paul Wanjohi and Frida Wajiko. Mwathani akumio kanitha praise makwa na nĩngenaga nĩ gũtwara nake ona ihinda rĩrĩ. Rekei tũthome mathomo maitũ nĩ kuma Mariko 3 kuma mũhari wa 45 nginya mũhari wa 52. No ngũthoma kuma 45 nginya 48 nake ũcio ũngĩ athiĩ na mbere. Na nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ ũhoro ũcio wathira akĩhatĩrĩria arutwo ake matonye marikabu mathiage mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bethisaida, mũira wa ere andũ mainũke. Ningĩ arĩkia kũmoigĩra ũhoro agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya Ngai. Na hwaĩ-inĩ ũgĩkinya marikabu yarĩ iria gatagatĩ, nake arĩ wiki rũgongo. Na ona mekũnoga nĩ gũtwara marikabu tondũ rũhuho nĩ rwa magiragia. Ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩ o agĩkinya maĩ igũrũ na nĩ angĩamahĩtũkire. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ makiuga nĩ ngoma yonekete magĩkaya. Sorry. Na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma. Tuthiĩ na mbere gũthoma kuma 49. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyanga maĩ igũrũ rĩ makiuga nĩ ngoma yonekete magĩkaya. Amu nĩ mamuonire othe makĩmaka. Nake akĩmera oro rĩmwe nake akĩmarĩria oro rĩmwe akĩmera ũmĩrĩriai nĩ niĩ tigai gwĩtigĩra. Akĩmathengerera agĩtonya merikabu na ruo rũhuho nao magĩkengeara mũno na ngoro ciao amu nĩ matiamenyete wega ũhoro wa mĩgate ĩrĩa, no ngoro ciao ciarĩ nyũmũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Njĩtagwo Wanjiko wa Kĩmani na nĩ njendete Ngai nĩ kũhonokia. Thank you. To appreciate ũcio matũthomera, nĩ matũthomera wega. Gĩkũyũ ti kĩhũthũ gũthoma. Rĩu nĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kĩrĩa Ngai atũigĩire, nĩ atwarĩire metha na tũrĩa irio ciake cia muoyo, na tũkũharĩrĩria ngoro citũ na kũigwo 201 ici njerũ na iria ngũrũ 161 201 161 gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie uguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Geithia mũndũ ũmwe mwĩre Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mungu akubariki na akutende mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai atũrathime na eke na tuike wega. Ina mĩũthio waku nĩ gatũhoe. Na nĩnyendaga kũhe andũ ndagĩka ĩmwe nĩgetha wĩre Mwathani nĩ ũkũigua kuma kũrĩ we. Kiugo kĩrĩa kĩaragĩria biacara citũ, gĩkarĩria ciana citũ, gĩkarĩria situation cia mĩtũrĩre itũ. Just whisper a word before God and ask him to speak to you directly in Jesus' name. Ngai nĩ oĩ kwĩyaria, mwĩre akwarĩrie in your situation at the point of your need in Jesus' name. Hamwe na macio Mwathani tũrathiĩ na mbere gũkwambararia na kũgũtĩĩa thĩinĩ wa Sunday no Ngai witũ tũheire tũke nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Jehova. Ndagĩka nini iria ngũkorwo ndũgamĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ ndahoya ũhũthĩre Mwathani nĩgetha warĩrie ndungata ciaku Ngai ithe witũ na mũgambo mekũigua Ngai, na nĩgetha tũrathime ithuothe tũrĩ hamwe ithuothe Mwathani. Na tondũ wĩyaragia na njĩra itiganĩte Ngai ithe witũ twarĩrie Ngai nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo na kwambarario. Maroho marĩa manoka kũrehe confusion rĩrĩa tũraigua kiugo gĩaku tũraregana namo tũkamakanja na tũkamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkaria ũhoreri na ũkindĩru wa kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha rĩu ũtwarĩrie nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Ngai. Ũthereta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, njitĩrĩrie maguta merũ Mwathani as you speak to us, O God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya o ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩkĩmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o ta ũguo twageithania. Bwana asifiwe. Ndagoca Ngai nĩ tondũ wa kũgĩa mweke ũngĩ wa gũka kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley kũhĩtũkĩra Evangelist Gĩciri na oke chairman hamwe na elders othe mamenya nĩ ngũka kũhunjia manjĩtĩkĩria kũhũthĩra pulpit ĩno ya mchungaji. Nĩ njugaga hĩndĩ ciothe gwĩtĩkĩrĩka kana kwendeka ũkaheo hĩndĩ ya kũhunjia. I do not take it for granted. Ti ũndũ njoyaga oro ũguo no nĩ ndĩwoyaga na gĩtĩo gĩothe. So roko church ya PCEA Membley Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndirĩ mũgeni tondũ ndegweta, njĩtagwo Mbũgua wa Ishumaeli. Nĩ ndanaria maita maingĩ, njarĩtie kĩndũ maita ta matatũ kamana pulpit-inĩ ĩno na Ngai agathiĩ na mbere gũtũrathima na gũtwĩka wega. No nĩ tondũ wa mũgeni nĩ ndirikanagia andũ Ishumaeli nĩte maĩ nĩ marũrũ kĩina bathi ya mĩhang'o na ũndũ ũcio kĩrĩ mwega wa kũgocerwo Ngai. Family yakwa nĩ njega na arĩa mamenyire nĩ ngũka kũhunjia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, arĩa makĩrĩ mũciĩ nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie, mũngĩamũkĩra ngeithi icio Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mũrathime. Bwana asifiwe. I'm doing well in the ministry nĩ tondũ wa mũgeni kana ageni ndungataga thĩinĩ wa parish ya Karia, nĩ kuo ndungataga ndĩ evangelist rungu rwa mũtungatĩri Reverend Muthoni, na rĩrĩa rĩothe ndanoka gũkũ nĩ wega kuga nĩ ngoragwo ndĩ na blessings ciake cia gũka kwaria kiugo kĩa Ngai. Message ya ũmũthĩ nĩ message iratwarĩria tũrĩ ithuothe hamwe, na rĩrĩa Mwathani araharagĩria gũka arandirikania twarie kana aranjarĩria twarie hĩndĩ ĩrĩa wacemania na rũhuho mũgarũ. The message is when you are met by a contrary wind. Kana rĩrĩa wacemania na rũhuho mũgarũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ciugo icio twathomerwo nĩ acio matũthomera na matũthomera wega ci thĩinĩ wa buku ya Mark chapter 6 verse 45 to verse 52. Na nĩ ngwĩciria nĩ ciugo twanaigua ikĩgwetwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ hoyaga Ngai maita maingĩ rĩrĩa tũraigua kiugo kĩa Ngai tũkeheria kĩndũ gĩtagwo roho wa kũmenyera. Tondũ nĩ kaingĩ twĩkoraga tũkĩmenyera hathomwo kiugo kaigua nĩ rũgano rũrĩa rwa makũmbĩ iria-inĩ, na tũkahũthia mũno tũthiĩte tũhĩtũkĩte tũkaga kũgĩa na revelation ya kĩrĩa Ngai araria thĩinĩ witũ. Rĩu ciugo ici twathoma ũngĩcithoma wega no cirikĩrie hau mbere Mwathani akoretwo matindĩte na arutwo ake thĩinĩ wa ũtungata o ta ũrĩa amenyerete. Na hau mbere niho Jesu akoretwo aringĩte kĩama
gĩa kũhũnia andũ 5,000 arĩa meragwo marĩ arume. Ũguo ũturanĩire atumia arĩa marĩ kuo na ciana kĩarĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩahũnĩtio nĩ Mwathani Jesu Kristo, na ikĩmahonia kũhĩtũkĩra tũmĩgate tũrĩa twĩragwo twarĩ 5 na cio ciarĩ 2. Na Jesu arĩkia kũringa kĩama na andũ makĩmenya na magĩthiĩ na mbere kwenda Ngai na gũthiĩ na mbere kũmenya Ngai. Maandĩko hau twathomerwo twerwo akĩrekereria arutwo ake mathaa-inĩ ma hwainĩ ta thinacara cia hwainĩ, akĩrekereria arutwo ake nĩgetha makĩre iria rĩetagwo rĩa Genesarati maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na maandĩko ma Ngai matwĩra marĩkia kũrekererio nĩ Mwathani magĩkĩoya rũgendo nĩgetha mathiĩte thĩinĩ wa iria maingĩrĩte gatarũ makĩre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No maandĩko ma Ngai matwĩra kana tũkĩ-understand kiugo gĩkĩ, nĩnguonaga arutwo maraingĩra thĩinĩ wa merikabu mena kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro. They had a high expectation, na nĩ marĩ na kwĩrĩgĩra mekũingĩra gatarũ na mathiĩ na mbere gwatwarithia ta ũrĩa gagĩtwarithagio hĩndĩ ĩyo, na gatuĩke ga gũthiĩ smoothly gakĩre mathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Galili ta ũrĩa marĩkanĩire. But maandĩko ma Ngai matwĩra thutha wa kũingĩra gatarũ-inĩ na makĩambĩrĩria rũgendo rwao, mathiĩte gatagatĩ-inĩ ka iria magĩcemania na rũhuho rwarĩ rũnene mũno. No gĩthoma kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra gĩthũngũ gĩkũrwĩtaga a contrary wind, kana nakĩo na gĩkũyũ gĩgĩtaũra nĩ rũhuho rũrahurutana mũgarũ na kũrĩa ũrathiĩ. Na arutwo aya nĩ ngũcũthagĩrĩria makĩgeria na makĩgiana na gatarũ gaka nĩgetha matuĩke a gũgatwarithia kahote gũthiĩ na mbere ona kwĩna rũhuho mũgarũ rũrahurutana. Nguonaga andũ maratuĩka desperate, nguonaga andũ marakinya hĩndĩ ya kwenda nginya gũkua ngoro, nguonaga andũ marapanic tondũ mero iria-inĩ gatagatĩ nĩguo rũhuho rũhurutanie na hinya rũhuho mũgarũ thĩinĩ wa iria rĩrĩ. Na no kwĩra mũndũ wa Ngai ũrathikĩrĩria, gũkĩra iria rĩrĩ rĩa Genesareti kũngĩa mahũthĩrire ndagĩka ta 45, tondũ rwĩragwo across iria rĩrĩ rĩarĩ ũraihu wa kilomita 9. Ndĩrenda wĩcirie kilomita 9 andũ marekereirio thinacara cia hwainĩ, ona ingĩgakinya thaa 6 cia ũtukũ matirĩ marakĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ndĩrenda gwĩciria nĩ tũkũmenya wega twanekora thĩinĩ wa situation ta ĩno. Na ithuothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũikarĩte, kana nĩ kĩhiko-inĩ gĩaku, kana hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ mũciĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũratũra ũgĩtwarithia biacara ciaku na mbere, we wĩ mũrutwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, nĩ tũcemanagia na huho mũgarũ. We are met by a contrary wind. Ũgakora kĩhiko gĩaku nĩ wambĩrĩirie wega na ũkagĩa na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ nĩ megũthiĩ wega, no gatagatĩ-inĩ ũgacemania na rũhuho mũgarũ. Handũ ha maũndũ mathiĩ ta ũrĩa ũkwendete, maũndũ makahana tarĩ gũkwama, nĩyo twĩtaga stagnation. Maũndũ magakorwo ndũraciara maciaro tondũ nĩ ũcemanirie na rũhuho mũgarũ. Na nĩ ũndũ ingĩ makinyaga makambĩrĩria gũtuĩka desperate, angĩ magakinya hĩndĩ makambĩrĩria gũkua ngoro, angĩ makambĩrĩria gũte kĩĩrĩgĩrĩro, angĩ makaigua makinyĩte mũico thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa gũcemania na rũhuho mũgarũ. No maandĩko maya nĩ mekũngenagia na makanjĩkĩra hinya, tondũ harĩa mũrũ wa ithe witũ agĩtũtongoria tũthomeire ciugo cia gũtongoria. Atwĩrire atĩ Mwathani hau mbere atanathoma ciugo icio ekuga atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmona. Mwathani atigĩtwo kũndũ kũraya irĩma-inĩ akĩhoya, but gatagatĩ-inĩ ka mahoya make akĩona arutwo ake magĩthĩnĩka.
njokire kwira mundu urathikiria rucino ruo mothe ngai uria tutungatagira ni ngai wonaga ritwa ria ngai riheo goci na ni ngai warikirie kuona arutwo ake kana mwathani Jesu Kristo akimasport akimalocate akimona gatagati-ini kairia magithinika ni ngai wonaga moroitho itwa tuthomera Jesu agiukagerete mai-ini na arikia kuingira thiini wa gataru rohuo ruothe rukihorera. Can I tell you something? Mwathani ndabatarire kuhoya mwathani endo ngimoiga ati ni ariirie rohuo thiini wa mwandiki wa Mariko na Mark ari an eyewitness ya mwathani Jesu Kristo arikia kuingira thiini wa gataru rohuo ruothe rukihorera. Ucino ruo mothe njokire ndumetwo ni mwathani kuri andu aria maragera rohuho-ini thiini wa muturire wao. There is a storm in your life. Noko ni kihukanio kia family yaku, noko ni kihukanio kigie biashara ciaku. Rucino ruo mothe urabatara gwita mwathani aingire gataro-ini ka biashara iyo, aingire gataro-ini ka muciĩ waku na cio huho ciothe ituĩke cia kuhorera. Ritwa ria ngai riheo goci. Ni wega kurikania ngai uria tutungatagira nionaga, and even a time like this he can see the situation that you are in. Ni arona kire uragerera umuthi, ni arona ugithinika na kihiko giaku, urageria gwitindika nigetha gikirera haria kiri kana githie mbere, maundu ni makwamite. Njokire gukwa ni kuri ngai ukwamuraga kuria guothe andu a ngai makwamite. Ni kuri ngai weheragia roho witagwo wa stagnation ria twarugama na twakwama. Jesus comes na agaturuta thiini wa gukwama kuu guothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ritwa ria ngai riheo goci. Ndenda kugweta maundu matano ngika summary ya kihunjio kiu ndaria so that I may pray with somebody. Undu wa mbere nigetha hindi iria yothe wi thiini wa gataru na hindi iria yothe wi thiini wa muturire ucemanitie na rohuho mugaru, undu wa mbere ndukae kwehera thaini cia ngai. Remain in the grace of God. Andu no marie maundu maingi no thie na mbere guikara thayo-ini na wega-ini wa ngai. Remain connected in the grace of God. Akorintho wa kere chapter 12 ongithoma hau kianda maandiko moigaga ni tondu utugi wake ngai ni utukiragia kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Rucino ruo mothe amukira utugi wa ngai thiini wa muturire waku. Mwathani arogocwo. Wiragira thiini wa kihukanio kia biashara, wiragira thiini wa kihukanio muciĩ-ini gwaku, wiragira thiini wa kihukanio kigie ndwari, njokire gukwira ikara thiini wa wega wa ngai. Remain connected to the grace of God. No ko no rito muno, but once you remain in the grace of God, utugi uria tukoinaga tukiambiriria tondu utugi wa ngai ni wa tene na tene. Remain in that grace. Undu wa keri ingenda kugweta rucino ruo muthi, ni wega kumenyaga gutire na undu ona umwe uturaga. Situation ino arutwo mari thiini wayo ona angĩkorwo nĩ arĩ nditũ mũno na nĩ moneka matindĩkĩtwo nĩ rũhuho mũgarũ, it was not permanent. Njũkire kwĩra mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nothing is permanent in your life. Tukijere ũcio ngĩmũriganĩtie gũtirĩ na ũndũ ũtũraga. Hallelujah. There is no situation which is permanent in your life. Ona ukuna storm kehiko-inĩ gĩaku, storm o ndĩgũtũra to no gwa kahinda kanini. Ona ukuna situation, kuna storm ĩgiĩ ciana ciaku gũikara ũrĩa ũtangĩendire, njũkire gũkwĩra no kwa ihinda na Ngai nĩokaga na agacenjia maũndũ mothe. Mũini wa rwĩmbo akĩina gĩkĩ no kĩmera na no kĩgũthira. Njĩra ũcio ngĩmũriganĩtie no kĩmera na nĩ kĩgũthira. Hallelujah.
It is just but a season. Na season gotirio nemwe ituraga. Paul akiaria thiini wa Akorintho wa keri, 2 Corinthians chapter 4 verse number 17. Oigani tondu wa maundu maria muragerio namo no gwa kahinda kanini. I came to tell somebody it is just for a while. Maundu macio ragerera. Ndukimurikania ringi gutie no ndu turaga. Lemwe ko ikoraga kiundu giaku ki iguru na giskando giaku giakorwo nikio kirathiuruka area cia kwanyu. No yakorwo na hindi o ki iguru muno gitigutura, because nothing is permanent. Ria marari horo wa mwanake waku unyuite njohi muno, ria marari horo wa muthuri waku ete gwaku nikuo njohi anyuirwo muno. I came to tell you in the name of Jesus, there is nothing which is permanent. Thiini wa ritwa ria Jesu. Noko thiini wa wira kuria wandikitwo, noko ndwirigite kuheo mushara, onoko maundu ni makurituhire muno biashara-ini gwaku. The Lord sent me to tell you this morning, no kihuukanio na mwathani ni ekugikinyia mwisho muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. There is nothing which is permanent. Hindi o thiini wa kihuukanio. Point number 3, ndugatiganirie gutungatira Ngai. Continue serving God wholeheartedly. Ritwa ria Ngai riheo goci. Hindi ona kihuukanio kinenehete, ti hindi ya kwaga guthie district, ti hindi ya kwaga guthie mahoya-ini ma atumia na athuri, ti hindi ya kuremwo ni guthie kanitha, ni hindi ya kuongerera effort muno ya gutungatira Ngai. Ritwa ria Ngai riheo goci. The Lord sent me to tell somebody gatagataine ga kihuukanio giaku, serve God wholeheartedly. Na ungirora haria thiini wa notice ito iretwo total commitment. Ona hindi o maundu makurituhira muno, thie na mbere kwineana hari Ngai. Muini wa rwimbo akeina ngwineana he mwathani Jesu, na ngwineana fiu, ngwineana fiu. Hallelujah. Serve God wholeheartedly. Ona hindi o thiini wa kihuukanio. Mwathani agika samaria mawatho maria tukona mu thiini wa kirikaniro. Na thiini wa Matthew chapter 22 verse 37, akiaria akiuga endaga mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. The time has come for you to love God despite kana gutekumakania kihuukanio kiria wi thiini wakio. Rocio ngimuriganitie thii na mbere kwenda Ngai waku. Hallelujah. Ona hindi o kihuukanio gikinene, ona hindi o ruhuho mugaruru gutindikite, the contrary wind, continue serving God wholeheartedly in the mighty name of Jesus Christ. Point number 4, ona hindi o kihuukanio gikinene na maundu marario maingi makwegie, angi makoiga ndungitoria, angi makoiga gutire handu urathie. Point number 4, exercise patience. Hallelujah. Nigukiriria nginya Jesu wakwa acoke. Nigukiriria ona ndarumo ni tondu wa wira wa Ngai. I will exercise patience. Nigukiriria ona nderwo gutingihoteteka, te njohi ria nyuo gwakwa ndingithira, muthuri wakwa ndangicenjia. I'll still be patient, tondu ni njui no gwa kahinda Ngai ukiagarure maundu. Rocio ngikiragiriria. Bwana asifiwe. Hindi ria mangiciaria macibere marikie ciaku, continue being patient in Jesus name. Hindi o wira-ini gwaku maundu matarathie wega, biashara uramitindike thie na mbere na ruo ruhuo mugaru, no kumigiriria a progress. Njukire gukwira kiririria. Na Paulo akiaria thiini wa Filipi 4, rekagai gukiraniriria kwanyu kumenywo ni andu othe. Let your patience, let your humility be known by all in Jesus name. Ritwa ria Ngai riheo goci. Hindi o ti hindi ya kunegena na guteta, exercise patience in Jesus name. Na ngirikia point number 5, hindi o wi thiini wa ruhuho mugaru, in the contrary wind, ni wega kwineana kwi mwathani. Surrender unto God, unto God's will. Ni wega kwineana kuri Ngai
na wendo wake. Na nĩ wegũikara ũkĩririkanagia atĩ wendi wa Ngai ũrohinga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩ wega gwĩtaga Mwathani Jesu Kristo in every situation ĩrĩa ũragerera. Nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndiramenya ũragerera situation ihana atĩa, no nĩ wega gũkwĩra maũndũ macio makwamĩte. In the midst of stagnation, roho wĩtagwo wa gũkwama, roho wĩtagwo wa gũthatia maũndũ, the spirit of barrenness, the spirit of abortion, ĩrĩa yũkaga ĩgacenjia na ĩkaruta kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, ciothe nĩ irahotwo mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko ma Ngai makoiga Jesu aingĩra thĩinĩ wa gatarũ, rũhuho ruothe rũkĩhorera. Ngai arokũrũgamĩria huho ciothe iria cierekeirio mũtũrĩre-inĩ waku nĩ roho wa mũcukani in Jesus name. Angĩkorwo kwĩna rũhuho rwerekeirio kĩhiko gĩaku na ũmũthĩ nĩ rũrahurutana na hinya mũno, Ngai arokũhoreria rũhuho rũu in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo kwĩna rũhuho rwa ndwari gwaku mũciĩ na famĩlĩ-inĩ cianyu, Ngai arokũrũgamĩria rũhuho rũu in the mighty name of Jesus. Angĩkorwo kwĩna rũkĩhuũkanio gĩa gũthũkangia biacara yaku yage kũrũgama, angĩkorwo kwĩna kĩhuũkanio kĩa mathirĩ, roho wa Ngai arokũrũgamĩria ũmũthĩ in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia kĩhuũkanio gĩothe. Hallelujah. Rĩrĩa twĩtĩkie Ngai ũyũ ndikũhunjia ndagĩka nyingĩ, my time nĩ njegeo, and I want to pray with 2 people or 3 people. Wakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ and you are passing through some kind of a storm, nĩ kũrĩ na kĩhuũkanio ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩgiĩ rĩngĩ biacara yaku, kĩgiĩ family yaku, kĩhuũkanio kĩgiĩ mũtũrĩre ũrĩa ũraikara ũmũthĩ, nĩ ũcemanĩtie na rũhuho mũgarũ rũrĩa rũkwamĩtie biacara ciaku, rũgakwamia kĩhiko gĩaku, rũgakwamia ciana ciaku. Angĩ mathomire matũraga mũciĩ na mena certificate mangĩonete mawĩra, nĩ spirit ya rũhuho mũgarũ. And we want to pray against it this morning, nĩgetha Ngai ũcio wĩkaga eke, nĩgetha tuĩke wa kwĩgociria. Bwana asifiwe. Tũrũgame na magũrũ maitũ so that we may pray and trust God in this, in Jesus name. Kwenda kũhoya na andũ erĩ, as I'm praying with these 2 people, mũndũ ũgereire thĩinĩ wa rũhuho rũu tũragweta kwa ihinda, na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. You need Jesus to come into your boat, nĩgetha stagnation ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo Ngai atuĩke wa kũmĩeheria, nĩgetha kĩrĩro kĩrĩa ũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ Ngai akĩeherie, because nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wonaga na akona hitho-inĩ na ndũmire kũrĩ we. Na niĩ nĩnjugaga kaingĩ Ngai ndandũmaga kwĩ multitude, Ngai andũmaga kwĩ individual. And I can see the 2 individuals, ndamona magĩthiĩ makiumĩraga, kĩhuhũkanio kĩu gĩtingĩrũgamio nĩ ma-neighbors, gĩtingĩrũgamio nĩ arata, gĩtingĩrũgamio nĩ andũ. The financial crisis you are in, we wĩna thirĩ ndĩragĩkuona, ndũkange tũhoe. A family who has a sick person again in this service, just come over here, we pray and trust God together in Jesus name. Acio mena mũrwaru na mũndũ mũrwaru thĩinĩ wa service, just come over that we may trust God, nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai tũmũhoe rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ihuũkanio nĩ nyingĩ, nĩ ndĩrona kĩrĩro kĩna mũciari. I can see it because of your daughter. Just come over here, we pray. Just come over here that we pray. It is not about you, it is about your daughter. And another one about your son. Just come over here that we may pray. Oh my God. Rĩrĩa ngwaragia rũciinĩ ũhoro wa ihuhũkanio, there is a family. Again, there is another family in this service. You started a project, mwambĩrĩrie project, a project hiyo ĩkĩhana ta ya kwama. You cannot even explain what happened. Na ndĩreciria harĩ ũmwe woimĩra, there is another one again. Just come, we pray for that project. Onokorwo ĩkoretwo iratathi-inĩ, ũkatũhoe. Niĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndoiga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. There is something you've been trusting God as a family. Just come over here that we may trust God together. Hata kama iko kwenye karatasi, just come over here. I'm talking about a project. Oh my God, I want to thank God this morning. Nyendaga Ngai ũyũ tondũ nĩ aragia. He's a God who speaketh. He's a God who speaketh. He's a God who speaketh. A God who speaketh. I serve him. There's a turbulence in your marriage, a turbulence at your place of work.
Ona ũgĩũka kanitha ndũkũigua wĩna thayũ thĩinĩ waku. Just come, we pray and trust God. Niĩ ndĩmwĩraga nĩ njoyaine na Ngai wĩkaga. Nĩ arekire njikare mĩaka-inĩ 14 ya ruo. Ndingĩenda kũheana ũira ũcio, inyuĩ mwĩ haha nĩ ũkuoya testimony ĩyo mĩthome kahora. And for the 14 period of pain, no rĩo ndekorire mũtumia wakwa tũtarĩ mwana mĩaka 7 ya ruo na gĩconoko. No ndekorire mũtumia wakwa akĩrwara agĩtuĩka paralyzed, completely paralyzed na akĩonja. No ndekorire Ngai akĩmũhonia thutha wa gũkoma thibitarĩ mĩeri 6 continuously. O gatagatĩ-inĩ kauga turbulence yakwa kana kĩhuhũkanio mũgarũ. Noguo ndekorire mũtumia ũcio Ngai agĩtũhe ciana na njĩra ya a miraculous way. Thutha ũcio noguo twae victory mũgũnda-inĩ kũrĩa twaikaraga. Thutha ũcio noguo my father acokire agĩkua in the period of 14 years. Na my father arĩkia gũkua matiganire na my wife na mĩeri 4. Nake my wife agĩcoka akĩhurũka. Rĩrĩa njaragia ũhoro wa Ngai ũĩ kũ-fix every situation, ndiaragia ngĩcarĩrĩria, njaragia ngĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. When I invite you for a prayer line, na ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Jesu ũraingĩra right now in your situation, right now, Mwathani Jesu nĩ ekũingĩra na arũgamie kĩhuhũkanio gĩothe. Herie gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ nĩ Ngai wĩkaga. In the name of Jesus. Ngai tũhoe. Ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe we woimĩra. Ona we ũrĩ okuna no ũraigua no ũrabatara Mwathani mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, biacara-inĩ ciaku. Just believe in God this morning as we trust God. Ndakwenda ndagĩka ĩmwe gweterere Ngai bataro rĩaku, mention it before God. And I've seen this person ũthinĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra for a long time. There's a God in heaven. Ngai nĩ anjarĩria about you. There's a door that will open in Jesus' name. Project hiyo fagite kana meriria magoro yaku kuma ũmũthĩ Mwathani ekũingĩrĩra. Sisi hatujui vile itafanyika, lakini Mungu atatimiza katika jina la Yesu Kristo. Misukasuko kwenye jamii yako itaisha. Tone kule Ngai ũĩ kũrũgamia ihuhũkanio ciothe in Jesus' name. Reke twĩtĩkie kanitha. Let us trust God in this in Jesus' name. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twagũtĩa na twakwambararia tondũ we Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Tũrakũnenehia tondũ cenjagia rĩu ningĩ ndũgarũrũkaga. Tũrekere mehia maitũ marĩa wanatuona twĩna mo Ngai, the sins of commission, the sins of omission, iria ingĩcianagiria tũgĩe na ngwatanĩro njega nawe Ngai. Tũthambie na thakame ya gatũrũme nĩgetha twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda gũgũtĩa mũno Ngai tondũ nĩ waragia na njĩra hitho-inĩ mũno, na nĩ wanaria na mĩtũrĩre itũ na ũkagweta maũndũ mamwe makagegia mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra Ngai. Na tondũ Ngai ithe witũ we nowe warĩ na arutwo hĩndĩ ĩrĩa wamarekereirie, na me gatagatĩ-inĩ ka iria me kĩhuhũkanio-inĩ kĩnene, wĩ kilomita nyingĩ mũno kuma harĩa marĩ, ũkĩmona na ũkĩona thĩna ũrĩa marathĩnĩka nĩguo. Wamonire wĩ kũraya Ngai, wamonire Ngai ithe witũ me iria-inĩ kũndũ gatagatĩ, na we warĩ thĩ nyũmũ kũndũ kũraya ma Ngai. Na Jesu Kristo wamona ũkĩhiũhĩrĩra na ũkĩgera iria-inĩ maĩ-inĩ nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa gatarũ na ruo rũhuho ruothe rũkĩhorera. Rĩrĩa ũndũmire PCEA Membley ũmũthĩ Ngai, warie thĩinĩ wa English service na warie thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, atĩ we nowe Mwathani ũcio ũhoreragia huho ciothe Ngai. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkwenda kũgũtĩa mũno, tondũ thengia wa kwaria ũhoro wa kũhoreria rũhuho, nĩ waria Ngai witũ ũhoro wa family iragerera maũndũ-inĩ mamwe maritũ na matiganĩte Jehova. Angĩ nĩ thĩinĩ wa biacara ciao, angĩ nĩ thĩinĩ wa maũndũ mao ma kĩmũciĩ, angĩ nĩ maũndũ ma finances, angĩ nĩ maũndũ ma kĩwĩra, angĩ nĩ kũrwara Ngai. Wona thĩinĩ wa ihuhũkanio ciao, wamona Mwathani, na marĩkia kũgĩa na wĩtĩkio mokaga haha Ngai, nĩgetha ũingĩre rĩu thĩinĩ wa situation ciao, thĩinĩ wa tũtarũ twao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani rĩrĩa rĩothe wanaingĩra gatarũ kena ihuhũkanio, kĩhuhũkanio gĩothe nĩ gũthira gĩthiraga. Rĩu ta ndungata yaku tondũ nĩ ũnjitĩrĩirie maguta, twandĩkĩre kuma ũmũthĩ ihuhũkanio cia andũ a ikinya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ihuhũkanio ciĩgiĩ njohi inyuĩtwo mĩciĩ yao,
ihukanio ciĩgiĩ ciana ciacenjirie Ngai na ikigarũrũka na ikiuma wega-inĩ waku, kĩhuhũkanio kĩu kĩrokinya mũico o ta ũrĩa woiga no gwa kahinda nĩgetha maũndũ mothe macenjie. Ihuhũkanio ciĩgiĩ Ngai biacara, andũ mararĩra Ngai, andũ marathĩnĩka tondũ wa biacara ciao kwa gũthiĩ ta ũrĩa mangĩenda, kĩhuhũkanio kĩu kĩrokinya mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩhuhũkanio Ngai ithe witũ kĩa ihiko ciambĩrĩirio njega na andũ makĩgĩa na expectation, no mũcukania akĩingĩra agĩtharũria ihiko, agĩtũma kwage thayũ, kũgĩa na ithĩngĩthĩ. Mwathani, every turbulence thĩinĩ wa ihiko nĩ twaũkinyia mũico rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri na atumia nĩ marĩrĩte ihinda inene Ngai, angĩ Ngai ithe witũ mena ruo rwa ngoro rwa mĩaka mĩingĩ, angĩ Ngai ithe witũ no maũndũ makĩambĩrĩirie kũbanga, na angĩ nĩ project ciambĩrĩirio igĩkwama, na angĩ magĩkinya mũico. Waria na niĩ ũmũthĩ atĩ nĩ ũmonete Ngai at the point of their needs in Jesus name. Na tondu wewe Ngai woigua na Ngai wonaga na Ngai wekaga, eka rĩu nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihuhũkanio iria cierekeirio nĩ ngoma ciĩgiĩ bamĩrĩ citũ, ihuhũkanio cia kũhukia cioneki, ihuhũkanio cia kũhukia mabiacara, ihuhũkanio cia kũhukia ihiko, nĩ twacikũma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria wega waku Mwathani rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, twaria breakthrough ĩrĩa yumaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha in the mighty name of Jesus, tondũ wĩ Ngai mũtugi, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Aya Ngai matikũrĩra kĩrĩro rĩngĩ, aya Ngai gĩthĩnĩko kĩa ngoro ciao na kĩgirĩko nĩ kĩgũcenjia gĩtuĩke thayũ, nĩ kĩgũcenjia gĩtuĩke gĩkeno, tondũ kĩrĩro gĩũkaga ũtukũ na kĩocio ndũhiũ na gĩkeno nĩ rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marokĩrwo nĩ rũcinĩ rwao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Twathũkangia mĩbango yothe ya ngoma, tuokĩrĩra Ngai mĩbango yothe, and we thwart every plan of the devil in the mighty name of Jesus. Thank you Ngai tondũ nĩ ũtũigua twahoya. Thank you Ngai tondũ nĩ ũgĩtũrathimĩte, ũgĩtwehereria ihuhũkanio cia mĩtũrĩre, ihuhũkanio ciothe andũ aku maragerera ũmũthĩ irokinya mũico Ngai nĩgetha wĩgocithie. Meyoere rĩu nĩ makwĩnengera Ngai, they are surrendering to your will, that Father you may bless them in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũkumia Ngai na twagũtĩa tondũ nĩ wĩkĩte ũguo nĩgetha wĩgocithie ta Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ kĩhiko ndona rita rĩa kerĩ Mwathani, ruo rũrũ rwĩna mũtumia ũyũ Ngai rũrokinya mũico ũmũthĩ. O mũthuri woimire mũciĩ na kũrĩa guothe athiĩte na maũndũ marĩa akoretwo agĩka, ndaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũthuri ũcio acemanie na gĩthagathago kĩrĩa kiumaga mũciĩ wa matu-inĩ acoke kũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, wherever he is, we call back home in Jesus' name by faith. Let it be done for your glory, Jehovah. Nĩgetha Ngai ũtũre wĩgocithĩtie. Ndagũtĩa Ngai na ndakwambararia. Mũirĩtu ũyũ Ngai witũ thĩnĩkĩte nĩ tondũ wa wĩra. Ona aciari marũgamĩrĩre ciana ciao nĩ tondũ wa mawĩra. Ciana ici ciathomire Ngai nĩgetha ciandĩkwo mawĩra mega Ngai, na ikĩrutanĩria ingĩ macukuru-inĩ mũno, matigũikara mũciĩ rĩngĩ. Jehova Ngai ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru, twetie na tũharũrũkie mawĩra mao, tondũ wĩ Ngai woiguaga, mahe mawĩra mega rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩro kĩao gĩkinya mũico nĩgetha wĩgocithie Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Aciari aya magĩũka gũcokia ngatho, ona mũirĩtu agĩũka gũcokia ngatho Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Thengiũ tondũ nĩ ũnjiguaga kũrĩa guothe twanahoya Ngai, no mũthĩ nĩ ũtũiguĩte na njĩra nene. Twagũtĩa Ngai na twakwambaria tondũ wa wega waku, twaria kĩrathimo na ũtugi waku thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley, ona parish ĩno yothe ya kamĩtĩ Ngai ũthiĩ na mbere gũikĩria parish ĩno na ũthiĩ na mbere kũmeka wega.
The parish minister is blessed, O Lord. All the elders are blessed in this parish. Nĩgũthiĩ mbere kũmarathima na kũmeka wega. Nĩgetha parish ĩno ĩkinyũkie na makinya manene. Ona rĩrĩa kwĩna mĩbango ya subdivision, twandĩkĩre wega waku na kĩrathimo gĩaku, tondũ wĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Every plan may it succeed in Jesus' name. Mĩoroto ya parish ĩno ĩrokinyanĩra Ngai. Nĩgetha ũthiĩ na mbere kũgocwo na kwambarario. Members of the parish na makiria mũciĩ wa PCEA Membley twaria kĩrathimo kĩa mwenye igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na tondũ Ngai wana njatha, thengio tondũ ũguo ũroiga atĩ nĩ arathimana nĩ ũkũmatwara kũraya in Jesus' name. Twakunĩka every member in this church under the blood of Jesus Christ. Kũrĩa shaitani atangĩmona, ihiko citũ nĩ thakame-inĩ ya Gatũrũme, mawĩra ma moko maitũ nĩ makunĩke, ciana citũ cikũrĩa irĩ, arĩa megũkuhĩ na menja wa bũrũri, arĩa me bũrũri-inĩ kũndũ kũraya, othe nĩ akunĩke na wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ngoma ndangĩmakinyĩra, because they are blessed wherever they are. Ithuĩ hamwe na ciana citũ tũrĩ arathime kuma rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, na nĩ ũtũrigicĩirie na mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa woigĩte itũũra rĩtagwo rĩa Goshen kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt, ũguo nĩguo ũkũiga amemba othe a PCEA Membley ũmarigicĩirie wega-inĩ waku, ona rĩrĩa bũrũri na thĩ ĩngĩgĩa maũndũ maingĩ moru. We are covered under your blood in the name of Jesus. Na rĩu Ngai ithe witũ tũrathime no tũgitĩre. Ngai ithe witũ rĩrĩa tũriumagaraga tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, we are protected under the precious blood of our Lord Jesus Christ. Twĩ thĩinĩ wa thabarĩ cia ngari cia matatũ, twĩ thĩinĩ wa ngari citũ twĩkuĩte, tũgĩkuo nĩ nduthi, tũgĩkuo nĩ means, tũkĩũmbũka rĩera-inĩ, tũgĩthiĩ na ndege, tũgĩthiĩ na means ciothe ci thĩinĩ wa thĩ ĩno, ithuĩ tũrĩ akunĩke na thakame yaku, na mũcukani ndangĩtũbangĩra mĩtino, because we are covered by the blood of Jesus. Mĩtino yothe ngoma angĩbanga nĩ twamĩbangũra rĩu, na tũiga nĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ ithuĩ hamwe na ciana citũ. Tũrĩa Eldari atũririkania na hoya Ngai, ithuĩ tũtigũkua ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu. And we want to uproot hinya wothe wa mũcukani wa premature death, nĩ twaũkũma na twaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku Ngai matigũkua ihinda rĩao rĩtarĩ ikinyu. Mundu arikuaga gĩkuũ gĩake, gĩkuũ kĩrathime, no ti kwĩbangagwo nĩ ngoma. Every premature death we cancel it. Ciana citũ itigathiĩ ma university tũcigĩre ciĩcimba kuo. Nĩ twarega na nĩ twakanio roho ũcio ũrĩa ũkĩte wa kũraga anake aitũ na airĩtu aitũ, roho ũcio nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ aciari Ngai matigũthika ciana ciao na ruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my God, amũkĩra ũguo ndoiga, amũkĩra, receive it in Jesus name. We ndũgathika ciana ciaku na ruo, ũmathike ikuũ itarĩ nginyanĩru, ũmathike wĩna maithori, nĩ twakania na twakanja spirit ya premature death in Jesus name. Twaria ũmũthĩ Ngai atĩ aciari magathikwo nĩ ciana ciao makinyĩtie matukũ mao. Aciari aya othe me thĩinĩ wa kanitha nĩ tũgũkinyia mĩaka ĩrĩa tũbatiĩ Ngai, tũkĩrio na ĩrĩa yandĩkĩtwo ya mĩaka 70, tondũ ugĩte mĩaka ya mũndũ gũikara gũkũ thĩ nĩ mĩaka 120 Ngai, thĩinĩ wa Genesis chapter number 4. Tũgũikara nginya tũiganie Ngai in the mighty name of Jesus. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũrathime no tũkunĩke thakame-inĩ yaku, and you are blessed from now and forever in the mighty name of Jesus. Thank you tondũ tũrĩ arathime hamwe na njiarwa citũ rũciaro rwa mbere na rwa kana, in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Tumũra kanua gaku ũkĩhũrĩra Ngai waku rũhĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ gwĩkĩkĩte in the mighty name of Jesus. Na biashara citũ itikũhuka, biashara citũ itikũhuka, ona kwagĩa na economic crisis ona ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ithuĩ tũrĩ agitĩre na thakame ya Gatũrũme, and you are blessed forever tondũ twĩna Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ Mwathani nĩ aingĩra gatarũ-inĩ gaku, especially ya memberete. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie Mwathani nĩ aingĩra gatarũ-inĩ gaku. Okorwo nĩ gatarũ kararĩ ga kĩhiko, Mwathani nĩ aingĩra na kĩhuhũkanio kĩu gĩkinye mũico. Okorwo nĩ gatarũ kararĩ kegiĩ ciana ciaku ciathomire na ikĩtũraga mũciĩ,
Mwathani ingire thiini wa gataru kau gaku. Oko ni gataru kegie mzee alipotea anarudi katika jina la Yesu. Ore Ngai witu rohi thiini wa ritwa ria Jesu. Na muhelda. Goda sermon yo ti nyingi igutigarite thutha wa githomo kia githungu. No ni goda shume kohota kuya mambe moe. The sermon that we had this morning, joke gwete kaundu kamwe, that sermon yo na kuthutha in a testimony ya muturire wakwa. Maybe you are passing through a lot of pain, no geciria ni ukinyite mwisho. Ni Mwathani angeririe ruo-ini na maithori miaka miingi. No Mwathani acokirie akinjukira thiini wa muturire wakwa. Mwa ni mugucoka magi extra muguthie kuhe members kuria nigetha tuhe andu othe. Na Ngai ucio ukaga arogukira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndiganirwo ni kugweta thiini wa service ya githungu after Ngai agwikira reke nyambĩrĩrie harĩa nyambagĩrĩria. From this minute issue ĩyo ũrarĩ nayo ĩihoya, from now it is no longer a prayer item. From now it is a thanksgiving item. It is a thanksgiving item. Kuma ndagĩka ĩno wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ Jesu Kristo nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa gatarũ gaku. Mwathani ndarĩirie rũhuho aingĩrire thĩinĩ wa gatarũ, rũhuho rũkĩrũgama. Twaria Mwathani ũmũthĩ ingĩre gatarũ-inĩ ka mũtũrĩre waku. Huo ciothe ici igũthĩnĩtie nĩ ciarũgama from today in Jesus name. Kĩrĩa ũkorwo ũkĩona nĩ ngoma gĩikia thari na kwĩganithia mũno, but it is already done. Wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho. Point number 2, warĩkia gũcokeria Ngai ngatho ũke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩkĩre ũcarie kĩrĩa Ngai egũkũhe, wĩkĩre bahasha ya gũcokeria Ngai ngatho, a thanksgiving offering. Mwathani arogocwo ngetha ũcokerie Ngai waku ngatho tondũ nĩ egũthiĩ na mbere gũkũrathima na kũgwĩka wega. Kanitha reke twĩtĩkie Ngai. Niĩ Ngai ũyũ nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ ndĩmũĩ from a very personal level, na nĩ njũĩ harĩa nginyĩtie ũmũthĩ, na no njũĩ harĩa arandwara tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kwa hivyo Mungu atubariki sisi wote, na no wega gũikara ũkĩmenyaga ũguo twahoya nĩguo wendo gũkua gĩkuũ premature. Ciana ciaku ndũgũcithika, nĩcio igagũthika thĩinĩ wa ũkũrũ waku. Kurokire kairĩtu karatuĩka kena ngoma na nĩ men thĩinĩ wa gĩthomo kĩra sacrifice andũ thĩinĩ wa itũra ritũ kũrĩa Karia. Karoiga rĩu kũratuĩka nĩ gegũkĩhoerwo, karerwo geterwo pastor fulani, karoiga gatikwenda ũcio gatikwenda ũcio. Ndaimono ciakwa nĩ nditũ mũno no irutirwo nĩ Ishumaeli. Ndiathire ndaproclaimire ndĩ harĩa ndarĩ nyũmba. I just spoke. Kairĩtu kau nĩ delivered today. She's delivered. Maundu mamwe tutirabatara guthie physically, turabatara twarie kiugo, said a word, and my na ndungata yakwa nĩ kũhona. I just spoke a word, mũthĩ ũkwĩna ũira. Athekagia andũ akamera cukuru tondũ me cukuru ĩmwe nĩ arathire day school ĩrĩa imwana ciakwa ithomagĩra by choice, the best day school in Kiambu County called William Ngiru High School. Athiĩ kuo akoiga acemanagia na ciana ciakwa akona ihana mĩaki because they are covered. Ndandĩkĩra ciana ciaku nĩ covered wherever they are in Jesus name. Onacio me thĩinĩ wa college na kũrĩa guothe marĩ, they are covered under the protection that comes from above. Ngai ro mũrathima na mwĩke wega. Rekei twende Ngai gatarũ-inĩ gaitũ tũtikũmaka rĩngĩ. God bless you. Karatathi kau kena namba yakwa. Ũngĩkorwo na prayer item, you can write the prayer item, we continue praying. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Muri arathime. Muri akenu. Tutikihurire Ngai witũ ruhi. Tucoke tuhurire mũhunjia witũ ruhi. We appreciate him. Thengio mũno nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo. That message is so powerful. I believe each one of us akiuma hande kuma ũrĩa ũkire tondũ nĩ twamenya thiri atĩ Ngai nĩ ekũrũgamia makũmbĩ mothe. Ngai wa muoyo akũrathime na thiĩ na mbere agĩkuongagĩrĩra ciugo. Nĩ ũtũrathimaga twana gũthikĩrĩria kũingĩ na nĩ ũtũrathimaga na Ngai athiĩ na mbere agĩgwĩkaga wega. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Margaret wa Ngarĩ wa Kamau, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia ngoro yakwa.
ndanona akĩndũgamĩria makũmbĩ na akĩrũgamia rũhuho mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndĩ mũirĩtu mũnini na ngaigua kũmũtũrĩra na gũthiĩ na mbere ngĩmũgocaga na ngĩmũtungataga. Nĩ tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Naguo wega Mwathani Jesu Kristo na gwenda wa Ngai nĩ ngwatanĩro nĩtũgũcokia ibuku firstly na rwĩmbo iria njerũ 225 na iria ngũrũ 177.